Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central nĩ marateta nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ ũrĩa marauga ũratabanio ũtukũ. Maugĩte atĩ kuona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na gũtamba matũũra-inĩ maingĩ, he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Kagumo nĩ kwenda kũrorwo mũno, kũgĩe na security, na nĩketha mũndũ atiga kĩndũ gĩake rĩ, agĩũka agagĩkora, agakĩbota kũthiĩ na wĩra na mbere. No tarĩu rĩrĩa mũndũ atigĩte mũrigo wake ũgacoka ũgatuĩka nĩ wĩiyo rĩ, mũndũ ũcio wĩiya akwĩra atĩa wĩinũke. Rĩrĩa atumia meinũkĩte nĩ hingo maroka kũiya indo ciao mĩcere na mboco, makĩiya na magathiĩ, atumia makĩroka wĩra makora indo ciao gũtirĩ. Maugĩte atĩ wĩici ũyũ ũratabanio ũtukũ, makĩenda borithi moere kwĩrwo makinya ma watho. Rĩu kuona ng'aragu nĩ ũtigire mũcere waku nĩ wĩiro, ta rĩu Jumamosi twakorire indo ciothe itinangĩtio, iria twabaga nacio mĩcere ĩgakuo, twacoka rĩngĩ kũrĩmia kana tũkũthiĩ nakũ tondũ indo ciothe nĩ ciakĩiywo. Anene arĩa twathurire rĩ maratũthikĩrĩria magatũigua tukiuga atĩ tũgĩkane ng'aragu na tũgĩkane indo cia kwendia. Marategeti kĩrĩa kĩna goro mũno, bicũri, mboco ya goro, na yathii ona nĩ ndũmenya mũcere waku ũrĩkũ. So, and I can say the main problem nĩ ũkorwo atĩ gũkũ barabara matawa marĩa ma security lights itiakanaga. Rastri gwakana ciarwo hĩndĩ ya siasa. Aikari a matũũra ma Kagumo na Kabonge nĩ merĩgĩte kũrũrũngana nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kabonge makĩenda arĩa marekũĩrwo gũtacũkĩrio makinya ma watho. Na rĩu ona tũrakĩũria atĩ nginya borithi irigĩkuo rĩ irutaga wĩra ũrĩkũ wa gũtũthiaga raundi ũtukũ. Mathiaga raundi kuoera kana rĩrĩa metĩrwo kĩndũ makoe kana nĩ gũka rĩa mateithie arĩa atũũri ma taũni. Korwo nĩguo thirikari ĩngĩhota kwambatĩria ũgitĩri thĩinĩ wa Kagumo na matawa macoke tondũ mamwe nĩ mahorete, no kwagĩrĩre nĩgetha ũgitĩri wa mbambatĩre nĩgetha onjorithia arĩa matigaga moha indo na makainũka rĩ, indo ciao mainũka makamenya nĩ ngitĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.